drink driving. Ajira muriu. Aratwarithagia ngari ya muriu mũmbunge. Aretwa Gamariel Bonimana. Nĩ aratigire wĩra thutha wa kũingĩrĩrwo nĩ President Paul Kagame. Na araiga ndakanywa njohi rĩngĩ. Nĩ arametigire. Aratigire wĩra nĩ mũmbunge wa mbunge ya bũrũri wa Rwanda. Aranyitikire aronekire agitwarithia ngari akundite. President araiga na hena MP kwanja turaigua aratwarire ngari ya muriu. Aiguwa na ndaneterera. Aratiga wĩra. Arauga nĩ resign gĩtĩ kĩa MP na ndakanywa njohi rĩngĩ. Rĩu ũcio atiga gũtuĩka mũmbunge nĩ ũndũ wa njohi. Njũria atĩrĩrĩ gũkũ no mũndũ natige wĩra. I doubt. Kenya I doubt. Gũkũ nginya iguaga I will not quit. Yeah. I would rather die. No na Rwanda. Rwanda nĩ mafuataga watho biũ. Ũcio kĩrĩ horo mwega. Kuorota mũndũ. Ũcio kĩrĩ horo mwega. Ũcio nĩ horo mwega. Ũyũ mũmbunge atiga wĩra na aherera andũ nĩ ũndũ wa gũtwarithia ngari anyuĩte. Tũthi kwĩ my friend ngwegeragia gũciũrĩra cia my friend no rĩu rĩ. Beoe mbica ĩyo ĩ hau mbica ĩyo ĩ hau. Mbica ĩno ĩ haha nĩ ya nyanake cia bũrũri wa DRC Congo. Ciathiĩ kũ? President wa ndarakĩmeria nũ kwenda kũingĩra army as a volunteer. Tarora me ndege-inĩ kaĩ makuĩtwo nĩ ndege hana atĩa? Hana tarĩ ya mĩrigo. Ĩno nĩ ya mĩrigo. Maingĩra ndege-inĩ yothe mathiĩ training. Tondũ kwĩna haro ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Congo DRC. Ĩratongorio nĩ gĩkundi kĩretwo M23 Rebellion na nĩyo nginya jeshi citũigĩte kuo. Kwĩka atĩa kũhũrana nacio. No he kĩũria nguonete ngathĩti-inĩ gĩkĩũrio nĩ mũmbunge ũmwe aroria nĩkĩ kĩratũmire Kenya ĩguthũke gũthiĩ Congo kaĩ tũrenda gũtuĩka borithi a East Africa. Sawa tũgĩthiĩ page 1 ya ngathĩti ĩno tũkĩrorera kũrĩ page 1 tũrerwo atĩrĩrĩ kwĩ mũthuri na nĩ mwĩkĩre mbica-inĩ na tũtirahithwo rĩtwa atĩ ena thirĩ wa Kenya wa ciringi bilioni ĩngĩ 40. Kamau anaigua mũndũ akĩrwo ena thirĩ wa bengi, ena thirĩ wa Brendan kana wa mũndũ kĩũmbe ngĩhũthĩra Brendan ega mũndũ kĩũmbe, thirĩ wa Sacco, thirĩ wa kĩndũ kĩngĩ no ndinaigua mũndũ ena thirĩ wa Kenya na nĩ Mũkenya 40 billion. Etagwo Cyrus Njirongo. Yes. Kũrĩ mwaka wa 1993 thutha wa ithurano iria ciarĩ kuo 1992 Njirongo ndahutĩkaga arĩ one of the most powerful people. Na nĩ ngũririe kiugo kuga most powerful nĩ kuga atĩa? Thũng'ũ ĩtarahutĩka. Ari hakuhĩ na president. Ari matũ ma president, ari kanua ga president, ndũngĩamũhutire, ndũngĩamũthiti, yani ndũngĩamwĩkire. Na rikana nĩwe watongoretie gĩkundi kĩu gĩtagwo Youth for KANU 92. Hĩndĩ ĩyo agĩtongoria gĩkundi kĩu rĩ, Njirongo nĩ agũthiĩ kũndũ kũretwo bengi ya Posta. Na no nyambe ngũcokia 92 ĩyo atarĩ arathi Posta rĩ, nginya ciringi 500 iria ciaimire hĩndĩ ĩyo gĩetagwo kĩa Njirongo. Kĩa Njirongo. 500 metagwo kĩa Njirongo nĩ hinya ũrĩa arĩ naguo. Nĩ athire na agĩkomba ciringi bilioni 2 na milioni 700 2.7 billion. Mbeca iria hĩndĩ ĩyo rĩ nĩcio bũrũri wagaga ũkinyanĩrie budget yaguo. Gũcia hĩndĩ ĩyo budget itũ yako bilioni 100 kana 200 ũguo. Rĩu ici nĩcio twagaga. No bengi ya Post Bank nĩ tũthiĩ page kĩrĩa 10 nĩ yahotire gũkombithia Cyrus Njirongo mbeca icio nĩgetha akĩkũria na akĩneana rĩrĩ mĩgũnda yake ĩrĩ ta collateral mĩgũnda ĩrĩ. Rĩu mbeca icio nĩ iciarĩte igakinya maito 15. The first loan rũni rwa mbere rũrĩoire rwarĩ rwa 1.1 billion. 1.1 billion. Rĩu nĩ ciciarĩte igakinya bilioni kĩbaũ. Icio ciongerekete maita 20. Kuma 1.1 igakũra igatuĩka 20 billion. Yes, kũringana na maratathi marĩa matwarĩtwo igoti-inĩ nĩ Kenya Deposit Insurance Corporation. Naigua, wabethikĩrĩria, he borrowed billions from a state bank which collapsed using title deeds of land owned by governments. Yes. Naigua, oire athiĩ okoya rũni rwa 1.1 billion aheo nĩ bengi ya bũrũri na bengi ĩno ya bũrũri kĩrĩa aneana gĩta collateral kana gĩa kuonania tũmĩtaga atĩa? Security kana guarantee rĩ collateral nĩ mũgũnda kana title ya mũgũnda o wa thirikari. Mũgũnda ũcio nĩ ĩka 1,000 ũkoragwo kũrĩa Ruai no ngathĩti rauga nĩ wake nĩ shamba yake ĩka 1,000 kũrĩa Ruai wa Njirongo nĩguo ahũthĩrire kuoya rũni. Agĩcoka akĩoya ningĩ rũni rũngĩ rwa 1.6 billion of bengi ĩno. Ndaniganĩci 1.1 nĩ cianyiha ũrĩa kwendaga na nĩ 93 tũtiraria ũhoro wa mwaka ũyũ hĩndĩ ĩrĩa kĩbarũa kĩarĩhagwo mũthenya ciringi kĩbaũ 1993
ciringi imwe ya rita 300. Jirongo ni egũcoka bengi ĩyo akahũthĩra title deed ya mũgũnda wake wa ĩka 2.5 ũkoragwo mũkuru kwa Rubeni. Mũkuru kwa Rubeni no wakuona? Nĩ ndakuona kwa Rubeni. Ena ĩka 2.5 kuo akĩhũthĩra title ĩyo kuoya rũni rwa 1.6 billion. Ĩka yako no ĩkinyie ũguo? To ũkorwo nĩguo kũkiuga. Tondũ kwagĩrĩire gwĩkwo valuation ũroroka nginya mũgũnda ũcio kana hĩndĩ ĩyo nĩ ũngĩakinyirie mbeca icio. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũreka valuation. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũroria ciũria icio. Na he was very powerful. He was untouchable. Hĩndĩ ĩyo nĩ thimũ. Niwe manager Njoroge niwe kirambia. Na bengi ũtũrero ĩtagwo Post Bank yarĩ ya thirikari koguo no tũmĩgwete. Na nĩ yakuire? No ndiĩ kana ĩtũraga. Yani haha nĩ rĩrĩ ũrĩa kirambia thaa cigana? Nĩ cingĩrire. Hatirĩ ũhoro atĩ maratathi. Nĩ gũtirĩ thimũ ya kuonania kana nĩ cikinyire. It turned out that the Ruai land was actually owned by the Nairobi Water and Sewerage Company. Gwicoka mũgũnda ũyũ ahũthĩra kuoya naguo rũni rĩ. Woneka nĩ wa kambuni ya Nairobi ĩtagwo Nawasco kana ĩtagwo Nairobi Water. But its title deed was somehow transferred to Mr. Jirongo and his network of companies. Na gwicoka mũgũnda ũcio warutirwo title ĩkĩrutwo kuma kwĩ Nawasco kana Nairobi Water ĩgĩtwarwo kwĩ kambuni cia Jirongo. Kwĩ Jirongo na kambuni ciake kĩhĩri. Nyamũ ya kambuni icio ĩtagwo Sololo Outlet. Sololo Outlet. Haya tume hau. Yes. Kuri mwaka wa 1986 ndio twari ciana. Nĩgo hĩndĩ ndoete rũni. Thirikari nĩ yatinĩtie ĩka 13,000 kũrĩa Ruai cia Nairobi Water and Sewerage Company. 86 Ruai kaheo Nairobi Water kaheo 13,000 acres. We. Cia Nairobi Water and Sewerage no nĩkuo ciwethiaga. No nginya mũkona kĩndũ kĩnene nĩ ũndũ wa Nairobi ĩno ĩna handũ ingĩ. Ĩka 13,000. Nĩgetha gũthondekwo kĩrĩa. Nĩ ndĩranyita. No anyita kũrĩa Ruai. Jirongo rĩ akiuma hau. Na ũguo nĩ camba ya thirikari ya bahuria ĩka 2,000. Jirongo kũrĩ mwaka wa 2018. Tihanene nĩ thikũ tiraria ũhoro wa tene tũraria thikũ tũrũngĩririkana mũno. Okay, Kinyambe gucokia ri camba ĩno ĩka 13,000. Nairobi Water yatigirwo na ĩka 3,000. Ĩka 10,000 nĩ ciathire na andũ powerful. Betige. Tũcoka hau 86. Wajira atĩrĩrĩ na ndĩrenda tũnyitega nĩgetha mwĩrori akanyitaga ũrĩa twoiga. Kũrĩ 1986. 86 rĩ Nairobi Water nĩ yaheirwo mũgũnda nĩ thirikari ĩgĩtinĩrio ĩka 13,000. Ciacoka matunywo ĩka 10,000 nĩ andũ powerful. Yes, and well connected. Na well connected. Matigwo na ĩka 3,000 Nairobi Water. Okay. Ĩka 10,000 ciarĩyo nĩ andũ well politically connected individuals. Ti andũ wa ũguo. Haya 2018 oigo rĩu arĩa twatigira 3,000 twarĩa. 10,000 nĩ ciagĩthiĩ. Haya 2018 Jirongo agĩthiĩ kũrĩa kwa grupu kule Uarabuni, United Arab Emirates, Royal Family yao, agethie gwe kabuni leto Sheikh Rakhath Group. Akemera ni ndina mũgũnda kũrĩa gwitũ Kenya. Gwenda mũke twake city. Ruai City. Ruai kũgĩa na city. Ruai City. Ona manyũmba mayo na Nairobi rĩu. Mathiĩ Ruai. Rĩu kũgĩa city. Rĩu athiĩ kwĩra Masheikh. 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 Royals. Royal family. Royal family. No horo wahĩtũkio. Na metĩkĩra. No horo weka atĩa? Wahĩtũkio. Na gwatuĩka gĩthaka. Na tũtiraria horo wa tene tũraria 2018 mĩaka 3 mĩthiru ĩna. The deal, however, fell through after Mr. Jirongo asked the Dubai Royals for 1 billion to pay the Post Bank credit loan and recover the title deed. So the Post Bank nĩ mambĩte kuoya title yao. Rĩu akĩra ya atĩrĩrĩ ndarĩ na gathirĩ tambe imone bilioni ĩmwe. Mũgũnda ũcio nĩ wakwa no nĩ njurĩtie gwa bengi. Koguo nengerai 1 billion. Twambe twĩke. Nyembe nengere bengi ya betige kũndengeria mũno. The Mukuru kwa Ruben land is also owned by Nairobi County and hosts AEF Ruben Primary School, a police station, a maternity clinic, and a vocational center. But the title deed
is registered to Mr. Jirongo's Kuza Farms and Allied Limited. The Catholic Church, kanithana waigira Catholic Church, founded AEF Ruben Primary on the property in 1986. Kanitha wakire mugonda-ini uyu thukuru witagwo ucio wa kwa Ruben no gya kaida icio. Haya na 1986 ndio Jirongo ndoete roni naguo. Haya 1990 munene wa mundu wari munene kwa jeshi wetagwo Augustine Cheruyot akenderia Jirongo mugunda uyu we cukuru iyo na akimwenderia mbeca tutarone cigana. Miaka 3 thutha ucio kambuni ya Jirongo retwo Kuza Farms egethie Post Bank ikioya roni na mugunda uyu na cabe. Jirongo ndari ariha maroni macio oraigua koguo Jirongo ni oire 1.1 billion soka kia 1.6 billion which is 2.7 billion ndari ariho na ndururu acoka neo ni Royals ni ndaneo ni mamuneire Royals na ndaneanire koguo ena thiri ungi wa another 1 billion wa Royals aya kuria niko ni Dubai. Haya, despite the fact that Mr. Jirongo did not have the title deed, tondu title ciro na poster tondu akira rama ni akira huthirite ita collateral na ndare rama na bia ciao. In 2016 twacoka ninge miaka ingi thutha City Hall 2016 ndona tiko nene otaure reached an out of court deal with Mr. Jirongo that would see him get 250 million shillings one of payment for the land. Thirikari ya county ya Nairobi ikira Jirongo atiriri mugunda uyu nigetha tweheranwo tumanwo nawe ri reke tukundengere milioni 250 tumanwo nawe tukurihe 250 milioni 250 tumanwo nawe taito icoke thirikari-ini ni oire we no utige no akirwo atiriri nekiriro condition imwe to clear any ikio ikine kiradite hiradikota kohana to clear any encumbrance but the deal did thome halere but the deal hado haho but the deal ona hado hare kiada fio but encumbrances ni mathire baria ni maundu baria mothe maikoroma mena thire ucio abeherie nyamu cio nigetha ginya roni rou abeherie na encumbrances icio nigetha a make sure title deed ni yathie kuri City Hall. Yani we uthie poster oka na title yo watu neri tukuna milioni 250 no tuthiete atiriri ni ndona ni athie erwa atire ni thirikari ya county tukundengera milioni 250 ukorwo nawe urikitie mathiri maku mothe kana maundu mothe magikorwo kana kindu giothe ko kigireirwo mugunda-ini ucio na tukundengere bia taito utigire ni yacokera City Hall. Haya ni magithie kurihwo wathie atia tarora igwe 2019 riwe Jirongo agithitanga City Hall to demand the 250 million shillings. Esiririzo iru milioni ya 250 but the Post Bank fekiro no ira email ya mutu no iratuiria atia kurathi na mbere Post Bank igire atia credit loan still remained unpaid and the title deed was still with the KDIC and is registered to Kuza Farms and Allied. Aigwa High Court Judge Samson Okongo dismissed the suit and ordered Mr. Jirongo to either transfer the title deed to City Hall or get no money. Naigwa werwa atiriri utunegere title kana nduri kindu kuneyo still City Hall somehow released the money to Mr. Jirongo. Somehow nitakugatia ni twaiguarira igoti ni ria igo no riri tigana igoti ke milioni 250 acigaire atia ni audi guthoma. Haya, after Mr. Jirongo got the City Hall payout,
He sent money to several influential individuals. Nyoko mathoma. Akiritekeze twandikite. Several influential individuals. In 2019. Wa mbere ni Court Secretary General Francis Atwoli. Ahiro 60 million. Oshioge ni mundu retwa Pan African Parliament MP representing South Sudan Albino Abung. Kinegoro milioni 80. Mr. Murathe akinegerwo milioni 25. Former Vihiga Senator George Haniri akinegerwo milioni 5 na Mr. Marende akinegerwo 3 million. Ocho ni wanairwo tunini. Haya, Mr. Atwoli na Murathe umenye kaundu gaka igwe kiruhukanio giki ni kiaguciriria andu metagwo EACC. Bia EACC nayo madiri itheru igwe, and their windfall has now attracted the attention of EACC. Mr. Atwoli and Murathe and Mr. Marende have said the money they received was from transactions not related to the land or Mr. Jirongo's other deals. Todo mundu gwitu Atwoli arauga atiriri nie ne ndakomberia Jirongo milioni 100 riri rimwe ikaina ke Jirongo na mathire we Murathe akauga ona nie no thire wakwa. Ona Marende arauga atiriri, saying the funds he received were in relation to legal fees for a client he represented. Kogo tibia cia corruption tibesha jurum ama maneirwo aya tondu no igo ni besha o mamukombere to Njoroge ingiokomba ri ngurihe ri tumende to icio Njoroge tuikara muno turikiria hau no mohoro munene na ni uhoro kwenda kurorwo nigetha tunyite uria kuri tuthi page 4. Page 4 umuthe kwena mucamanio wa andu a UDA ni maracemania na President William Ruto abunge tondu Raila wa Azimio na aracemanirie na andu ake na araki mabango uria megukiruta wira wa oversight tondu riu me opposition wira gukurira thirikari maitho na kuna ati ni irakiruta wira ni yahingia maundu maria itwireire ni marabanganire uria mekuruta wira ucio. President William Ruto maracemania umuthe Njoroge kuria State House na agikwa mundu imete ne oime tondu president aceragirwo mucemanio wake na niwe gakuiga atiriri kira kiratuma macemania maracemania nigetha mamenye nginya mebange ni ndu wa bunge ya Iyala umenye rucio niguo abunge ya Iyala magathurwo magaikirio kura kuria bunge-ini ya bururi ndiramenyire guthia atiriri taru nona Kenya Kwanza ina itura ithano kwina andu 10 na kindu marenda gite kiu riu koguo andu magaikia kura moya andu a 5 haya ndiko wakinyira mwena wa Azimio ri no mena itenya na ogaikirio kura andu acio the marenda kuoyona nigetha mathie makarugamirire mekenda bunge ya Afrika irathiro mathure kanini kega. Kenya Kwanza macemania umuthe ri ni mekwaria uhoro turaririe muthenya wa iyo na mweshimo wa Gicimo uhoro wegie National Government Constituency Development Fund NGCDF na menya ne koretwo na issues uhoro ucio ni mekwaria kuria State House umuthe na ni megucoka mari uhoro wa Senate Oversight Fund na uguonge wa twira wa East Africa. Okay. Page 6 Bill Gates ya goko na hantura muona mena no mena ke ne governor wa Makueni American philanthropist Bill Gates no mwado ria tongu muno na ndungimenya atia guko utina wi town ino ndanagirwo kiharire kia ndege na traditional dancers acha ona gutire ate ehera ifara kiria yes ona ndungimenya niwe withutha waku ngari-ini gutire na gafurana na kamufuto ino ito khaki pants ciana cio nĩ ciambia cigana ona kafurana no nĩ mũndũ mwega mũno nĩ arahũthĩra mbia ciake kana ũtonga wake na gũteithia andũ mũno rĩu nona ararĩ kũrĩa Makueni nĩguo na araugire nĩ agũteithia health community health volunteers kwĩna andũ meho merutagira guthondeka andũ mĩciĩ-inĩ kwao na matirĩhagwo andũ acio nĩ mekuoywo nĩ Melinda Gates Foundation na local farmers arimi tu aragirwo guka gwitu Nyandarua nona in terms of index Nyandarua ndĩngĩigananio na Makueni kũngĩrorwo kĩrĩa index ya ũrĩa ũtonga no kĩa Nyandarua ĩ mbere ya Makueni nene consumer index na kĩna kĩ Makueni nĩ kũmaga party mwe mũno nĩ kũma nĩ kuga atĩa kũma ni Nyandarua mutirani dio teithia ati cio munene ta woyo munani dio gwikirwo infrastructure mukoro mwisawa
nyandora no mwihunie kwe mararagira na ukuma kwe ni ingi muno. Okay. Tuthie page ke. Nawe ukagora Nyandarua wina function. Tuthie page 12. I'll mobilize page 12 maabitha a borithi ni mekurorerwo maundu mao. Ni wega uguo. Tutige na maabitha a borithi mangirihwo wega na marorwo wega ni gukaga wega tondu mundu ucio aritumagwo wira athiite ihenya tondu agenda guteka mushara. Tugioka rucine wira ri ni ndirikanire ciugo ciaku. Ndaririkana ukiuga atiriri turihe muthigari wega turihe ndagitari wega na turihe mwarimu wega. Ndoka ngiciragia ithirikari ngo maundu mau matatu imekirire ri githe twatuikare uturo mwega muno thiini wa bururi uyu iko ngatheti cina maundu arimu ndagitari na mundu ugwitwo muthigari marimbe marihwo wega tondu nio mandikitwo ni thirikari direct. Yes, marihwo wega ri oro cio ngiuguka wirehete bandu angi meuka mebangi tondu cio nio makao mari aingi ndagitari ni waingi na arimu na aya ngiti aingi. Ndacoka ndaririkana thirikari ti ya kuhura biashara. Thirikari ni ya go provide services. Yes, niki thirikari ikaga ma biashara ine ndiagirirwo no thirikari no akire ithue muingi so thirikari ti bururi no ndirirwo atiriri kama ni mundu ndiko mugotaritwa thirikari ndigua ndire emotions ndire thirikari feel no pain. Yeah, no igure nginya handu herio thirikari kumnyaga igego na gakurethi ukaige na Senator no Governor James Orengo akiuga the government eats its own children. No irie twana twae ni riaga ndiritha kandi kega riu ri ni ndiuragia niki thirikari reka biashara ine ni agirwo korwo gituhe services motungata ikona igoti. By the thirikari in fact ngithondeka thirikari ngithondeka infrastructure tari jugwa mafuri maria mangi mabaa magathie handu magenda muthame na matimwira muthame magenda mwi congested mathia na haugo magekira thitima mai na siwa mukerwo umai hana ona mutikwerwo ninyu mwitwaraga nako ayirona ma andu a real estate ri nio mamwiragira gukora kurekirirwo rami ni kurekirirwo tirami ikoraga andu tondu tari rami ingi mukora ri iboca gutharia kira murakite kimwe kana kumutharurania na nikio igwa mbeca cia thirikari cietagwo tax kana revenue etiguo icio nicio bia cia thirikari ti biashara ihuraga ndebatie ni mehere mabiashara ine turute mabiashara gante hau racirega riu ni megugiteithia muthigari akiota kuruta wira wake wa mbere Nairobi kwina andu marathumbura andu mikora na kuria North Rift na kuo ri wici wa mahiu na Kenya itu no nginya uthekirorwo yothe. Yes, Joroge tuthiete ni turugame page 16 tukuriha mai goro tukuriha mai goro kidogo nigetha tote gwa kadamu ici ira kuigana rimwe na ndimatikanage mai nginya makurima no horo rekererio ni minister Alice Wahome. Kenyans to pay higher tariffs for water from 100 dams to be built. Yani ciakuo ciabe ciakuo coke turihe goro nigetha the levies imposed on users to enable private sector players to recoup their investments tondu menye kuri andu meguteithiriria gwakithia kwa damu ici tondu thirikari ndina mbia Joroge taigua kirenyaga mai 15,000 maragite tondu ni kikiu daici marihaga 3,000 maretwa marihe 15,000 marega ehe the opposed ni mai ma 15 no akirete mungima no ti tha ici gogo gwekiritwo April thirikari no iko ndiari kuo riu ni iriko yari tuthie story yenderenda tiga yutira mucoka na hau miroreri urio hari uri karibu sana ngathi turarora turakirora yandikitwo haya tamaka Eldoret gutira ikara page 26 ate kwena kindu kiretwo Eldoret become vigilantes as gangs raid taimagiri ginyaru andu no rikana hindi twaimagaja na thimbo mugathie na no rikana hindi icagi-ini twaturaga na thimbo nja gwatuika atiriri mwitagwo camu ithu tuigaga atiriri twagayanite taru itura gwatuika anake akuma hanginya hana na mugakora timetable nyi murario gafara mukario gafara nigetha na nginya hana na inyue rugo niguo Eldoret mari tondu ni marahurwo muno ni mikora mikora ino iraumire kuo rimwe yaji guthumbura andu na guteneri tena gutarakirio toto le onaga hindi othe hena handover nginya ya no na uici muingi wekikaga ri hindi ya handover
taru rege soja mugicenjania ri ni mo ba kuingira metha-ini ukajia kwira agoneta George security akero uri raingira tha ici andu aria makuingirite ni aya anio maeguka hindi ya handover thie mutia kimenya ni mwa relax kidogo ndio kirigwo icio ingire muingi uhanikaga wena no thirikari iracenjania ri andu ingi makiamba gutika advantage ya kiruta kiu no ndimere atiriri aria marathumbura andu aria angi mamenye gutire thirikari ya mugoma tathikiriria mundu gitwo Kipiatich ri araiga atiriri who dead robbers invaded Paul Kipiatich home on the outskirts of Eldoret town and subjected the family to a torturous ordeal, robbing them of cash and other valuables. Kwa Kipiatich mokire menaga kari White Saloon na makigira gitini yake tha emwe. They gained access by scaling the fence. Kwa Haisarugiri. As soon as they were inside the compound, they switched off power from the main switch and entered through the back door. Said Mr. Kipiatich, who was not at home at the time. They harassed my family and demanded cash. They mishandled my 5-year-old daughter and threatened to kill her if anyone screamed or resisted their demands. His wife recounts, pleaded with them not to harm the child or any other family members. She handed them all the cash that was in the house. They rejected her offer of more cash via mobile transfer. They picked up other valuables. Sona nimare ginya ado the haragera thimu. Na thimu tondu ni megugifuata. Mugicoka garira matigite makiura nayo. Riu kuria gutororoketie, kuria guthukite muno Eldoret, ni Kamukunji, Kidewa, Cherunya, Gomogo, Kipkaren, Sukunanga, Munyaka, Action, Jerusalem, Langas na Subaru Estates. Kukureto crime hotspots. Haya tukinya hau nigetha tumuramure ano age ndio mekoda ma thirikari ni kwenda borithi ona mutukiga murihwo wega na murorwo wega mwina wigiririki wa gutigirira ati andu itu ni maikara na thayo tugitire itu maundu manyu ni mekwagira ni mekororwo ni gukwagira njoroge ni gukwagira ake ngwira gutiguturo sawa no gukwagira sawa turacokereria na the standard chiche Kambuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Beteka cia World Cup nĩ icokererie na mũrurumo mwerũ. Rita rĩrĩ timu 32 ikiũmbũra mbĩri werũ-inĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩ twĩthagathagĩte o kũigana gũgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Tũkinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Inoro TV tũkũihũrĩre gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022 o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa Inoro TV, Citizen Digital na View Sasa. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com.
Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi. Bonyeza *811 *277#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. One riu ne twacoka riera-ini twarikia na ngatheti ino ri uhe rutha thio kandara twarie na njamba ya mutu ni mukinywe guku na ni umenya ni tukwariria uhoro wa riri ugitiri nenda-ini cio kinyaniria ndira wathii kuria watiga your traces watiga maundu maku kuo tondu andu matiri mamenya ati ti andu othe makuhuragira ruhi ti andu othe makwandikagira comments na makwandikagira likes kana magikira likes naki arata aku amwe makoma magicaria information ira makahuthira muthenya uria gakorwo wandikitwo na wire aini atiriri our celebs yes you know celebs aini ni celebrities umere atiriri wire celebs atiriri ti handu hothe mundu athii ahuragwo mbica agitumaga selfie good ti handu hothe wathii uhuragwo mbica ugitumaga na ti andu othe mahuragwo mbica na mundu igitumagwo wire ma celebs tondu ni ama waka not a celeb the standard iroigate the standard iratwira atiriri President Ruto is between a hard rock and a hard place. Riu oya wira tondu tariu ri wa mbere dilemma-ini na njira nguhi he mundu thite igoti-ini witagwo LSK na LSK araiga atiriri andu aya Ruto amurite kana endekithitie matuike PSs na mathite na mbere na majithie guthurimo bunge-ini ya bururi muthenya wa Jumatatu ni kamiti cia guthurima ati matiakinyaniirie ikiro iria cikoragwo kuo he ikiro cia uiganania wa gender uiganania wa kinduriri na uiganania wa matura regional gender kuria mundu umite kumwe gutikaumia andu aingi ukira kuria kungi muhiriga wa Sara ndukaingihe gukira wa Ibrahimu nayo ngene Kabira Now this is the big question. Haya Ruto ri ndare arajiriria wira ni ajetie onago ni ajiririe ri ndageta kuruta tari aromba thirikari yake wega nitagukorwo atiriri and kameho no kamera gutire kana gutire na camera person kana gutire na director kana triza ndari haria transmission kata ndari ho ndu wa digital no rwiro cio ndungiruta oroiga nyito oroiga kwina andu matigarite kuingira thirikari-ini nigetha irikie kumbwo sasa twende kazi totaru president Ruto kana deputy president kana na himu Mudavadi magenda gwikirwo ndu ni thirikari ri kwi andu mekaga wiro wa thirikari manani di guidance kuba gwi PS no go guthiaga kwina andu 51 no mwe ni tuthi page 4 rutheno roragia Ruto ri ni umwe president president Ruto ni umwe etikire uria igoti riuga kana ateanirie igoti athie na mbere na kuruta wira nona tondu umenye aya matwarite cira igoti-ini na kimwe kiria marendaga ri ni ati uhoro wa guthurima kwihitithia kana gwika maundu mothe kuri ma PSs wambe urugamio nginya mathikiririo iteta riria menario riu ni ndona hau ukugaga hard rock and a hard place korone nie kana niwe ugika atia umenye Ruto arenda kuoneka tariri ta the former president kuria kuratika nake maundu ta maigaga inyo ikarai hau ni wira ni ngoruta na niguo Ru president Ruto rari gwatiriri kana kuringana na mwandiki wa rugano rwa rori atiriri Ruto ri ekuga tuthi na mbere na wira kwihitithia andu anigetha twambiririe wira turutire andu wira kana tweterere nginya igoti rigatua munene matuko matietagirira muthamaki ruta wira riwa ritietagirira muthamaki ni arute wira Njoroge igoti riraruta wari onake president arute wake haya thikiriria ru arafu ri gutire nomini nona ndo amendekithitio PS gutire igoti gutitoretwo igoti-ini makiregwo o kiumbe ni mutaratara nomination yao mari othe one no ti ati ni mundu ati taruta uyu Bets Muthoni Njagi wa Blue Economy Abdi Dubat West Africa Community Patrick Mariro wa Defense ti mundu uraregwo ni ati arumeni aingi ni ati itura ni mwanere uri rutete andu aingi correct ni ati atumia ni aingi yani ni rurikio kuroria atiriri riu bunge ni kiraigire guthi na mbere na kumathurima tondu wa igoti nduratetia
kwa muro kwa andu kiumbe uratetia mutaratara urahuthirirwo kana kwa kuna watho patimo ya watho tuendelee na muna hiyo riu ri kuratwika mubunge ura uroreti kiuria ni wakamuku jetagwo Yusuf Hassan ni aratindikire Mariru muno Mariru githitio na defense Mariru ndamuona aramuria atiriri niki kiratumira bururi wa Kenya kone gwa mbere gutuma jeshi Congo kai turenda gutwika borithi ya East Africa turaregire niki gwetera aria angi matumatume yao mabe maguthaguthwa arafu na ithuĩ tuke thutha no na kenera mucokerera mera bururi wa Burundi na Rwanda na Sudan no Uganda ona matumite gikosi aya mundu retwo Mugabe araheirwo iroriko Gitonga Mugabe gucia nigo kwa irrigation araugire atire Gitonga Mugabe nie ndirabatara mune musacrifice fara igere tu neguo ndirabatara 25 billion shillings per year na mutikaigwa ngaragurege Kenya niguo araugire mu sacrifice fara ici waka fara igere dio 25 billion nego mu guarantee ati ndikoragwo na kundu goitiriria mai kuri handagwo mbembe na irio eka ngirigana rimwe na thini wa miaka 5 gutiri ndi bururi wa Kenya ukaro kwe mundu muhutu riu kiuria ni riri farafara ici gire arauga tutigake tumune mbeca ri imwe yacio ingirwo ni ya kuma Kiambu guthie Githunguri andu agithunguri mekugatia haya mubunge wa Kisumu uretwo Rosa Boyo ni aroririe Gitonga Mugabe aramwira atiriri nikuracokire kuna the technical advice showed that Galana was not feasible and we went ahead with it why agathirikari ni rari ku rekendire kwaria kengire hau tondu namya tondu kuratika atiri maundu mwekikire thirikari irari ki irari kuo kengire hau page 11 he mukawa muwe muno wetagwo White Rhino mukawa wa White Rhino ni uredio mundu ngihota kugura ukoragwo kuria Nyeri na gatheti eroiga uredio milioni 670 Njoroge 670 million mukawa wetagwo White Rhino Nyeri na ina miaka igana rimwe ni uredio milioni 670 na nuko mundu wena cio haya page 10 ri kwina gathina keho ga cancer cancer ni undu wa uthondeki wa murimu wa cancer na makiria cancer ya nyondo na cancer ya cervical ya tumia ni irarehera bururi uyu na makiria ruhonge rwa gima wa mwiri murigo munene muno urafatara kwaurwo kuratika breast cancer is very prevalent in Nairobi and coast regions in Nairobi, Nyanza and Western, cervical cancer is high amongst persons living with HIV. No na breast cancer agi ado gukubona Nairobi na coast na Nyanza. Nyanza na Western cervical cancer tondu kundi kuri ado ngimono makona murimu wa HIV AIDS. Na gwatika atiriri thirikari kana NHIF irahuthirie 3.8 billion on treatment of 47,000 cancer patients in 2021 last year ika NHIF irahuthirie 3.8 billion nido wa cancer patients peke yake riu nikuratika maundu maya mena murigo ni munene na niguo kwenda guka undu kumenyeke kana NHIF ni kuongererwo mbeca nigetha ihote kuhuthahuthiria andu a Kenya murigo riu ni undu ucio ni kuraharirio kugia na riri what the National Cancer Summit will seek to answer is what can we do to prevent cancer fast. Itombe tugiriririe cancer ndigakinye level ya kurema guthondekeka. If not prevented, how do we diagnose it early? Imenyeke tene. The answer is in screening of all populations. Ithuothe tuthie tuthimwo gutike mundu wothe mu Kenya ni eguthimwo kana na cancer. And those already affected